heanagai orotohu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kuhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria, uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena ni kumenya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ahonokanagia, ni akuraga andu kombo-ini, akahonokia akangura kombo-ini, na ngakena ni kumenya muoyo wa tene na tene ni njetereire. Bwana asifiwe sana. Watinda atia kuria watinda we? Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe ũrĩa kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, mũigue mwĩ karibu sana. Mwena wakwa nĩ tũrĩ na Milka Kariuki, na nĩ wega nĩ tondũ nĩwe mũtaũri witũ wa ciĩko, na Ngai akũrathime Milka Kariuki hamwe na nyũmba yaku, na Ngai akũririkane na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũrĩkĩrĩria ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio chapter 8 mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũthomete references itiganĩte, na twakĩrĩkĩrĩria no wega Ngai atwĩtĩkĩrie nĩ wega, na twakorwo no tũgũthiĩ na mbere no wega, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũtungataga na nĩwe ũtũthomithagia. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niĩ ndingĩhota gũgũthomithia, ndingĩhota kũrĩithia andũ aya itateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona itatũmĩtwo kũrĩ we ndingĩhota gwĩtũma, ona itaiyũrĩrĩirio kiugo kanua-inĩ gakwa gĩa kwaria ndingĩhota gũkĩaria, tondũ niĩ ndirĩ ũndũ wakwa njũĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo o ũrĩa ndĩ na ũrĩa ndariĩ nĩ kũhũthĩrwo hũthagĩrwo nĩ Ngai, na ngerekereria moko-inĩ ma Ngai nigetha Ngai ahũthĩre ta kĩndũ kĩrĩa endete kĩa wĩra. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa wehokera hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ tondũ wa mawaganu. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkĩte maũndũ me magigi, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thambia ũtherie, ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmatherie, nigetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Tũrutaga wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete guo, nigetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie Mwathani, na tuge wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatheria studio ĩno na twamĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ korwo nĩ andũ marorio tũtingĩakinyĩria, no nĩ tondũ nĩwe nĩ twakinyĩria, twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru, na tũrute wĩra ũyũ tũhete tũkũgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũgĩtungata, ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ nĩwe mwarimũ witũ mũnene, na nĩwe twĩhokaga ũrutani-inĩ ũyũ. Niĩ ndingĩtoria itatoranĩirio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na kũgurara kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ kwa mbarĩ ya Jusufu, na Roho Mũtheru ũrĩa tũratigĩirwo arĩwe mũtũruti na mũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩtĩkagĩra gũtũruta, nĩ wĩtĩkagĩra gũtũthomithia, ona nĩ wĩtĩkagĩra mawathe maitũ ũrĩa mahana, ũgatũthomithia na tũkamenya na tũgataũkwo. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũrakuire na ũroima gĩkuũ-inĩ, we rĩu ũikarĩte ũhotani-inĩ wa guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twetia ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Milka watinda atĩa?
Ogwendaga ugio na ciiko uria watinda na muthuri no mwega na twana ni kana Ngai aroke goco kigeithie timu yaku no mira ni tumiendete na Ngai witu ni mwihokeku inyuĩ mwatinda atĩ andũ a Ngai nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani to niĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani ndĩrenda twaranĩrie turutane tuthome na ngũrequestaga korwo no kũhotekeke tuingĩre thĩinĩ wa Isaia 13 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere na ĩkorwo nĩwe gũkorwo ĩrĩ reference itũ ya mũico thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya korwo no kũhotekeke na tondũ nĩ Roho Mũtheru ũguũragia maandĩko tinie angĩguũria rĩngĩ tũtirĩ na mbara na tũtirĩ na thĩna tondũ nĩ twetereire mũgambo wa Ngai nĩ ndona na inyuĩ nĩ mwatinda na thayũ inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai nĩ mwahumbũria thĩinĩ wa Isaia 13 twĩ thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ka mbere Isaia 13 kamũra-inĩ ka mbere maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na tũtwarane kahora ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babylon ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire nĩguo ũyũ no thikĩrĩrie ũhoro ũyũ wonirwo na Isaia akĩodescribe aroiga nĩonire ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babyloni na Isaia etagwo Isaia mũrũ wa Amosu Bwana asifiwe sana akaheana ũhoro mũritũ ũrĩa onire nĩguo ũyũ Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ atĩrĩrĩ handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene mũkĩmahenagĩria na moko nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta Mwathani arogocwo nĩ ũhoro mũritũ na nĩma nĩ ũhoro mũritũ no nĩ ũkũhotha twaikaikũrũka hau kĩanda Isaia thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga kerĩ agatwĩra handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ anĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene mũkĩmahenagĩria na moko nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta nĩ mwĩtano nĩ gwĩtana nĩ kũhenahenanĩria ta ũrĩa nyonaga haha mũgĩtana mũgokĩrania mũkarahũrana Bwana asifiwe sana na mũkerwo mũhande kĩbebero nĩ tũkwĩrwo nĩkĩ nĩ nyenda wona inyuĩ mũgeka atĩ nĩgetha tũgatwarana hamwe tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa kĩbebero hĩndĩ ĩngĩ na tũtiagĩthomire thĩinĩ wa Isaia twagĩthomire thĩinĩ wa Danieli na thĩinĩ wa Zekaria Bwana asifiwe sana no na mũkerwo mũhande mĩtĩ anĩrĩrai kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene mũkĩmahenagĩria na moko nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta ihingo-inĩ cia andũ arĩa marĩ ngumo ũguo nĩ ithuĩ tũgwĩta andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩwe ũgwĩta na nĩwe ũkwanĩrĩra andũ moke maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mwacokia wega ũguo noguo mũigire nĩ bana na mũkiuga nĩ ta bendera nĩgetha andũ manyite wega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ta thikĩrĩria uge kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũyũ wothe nĩgetha
tutaukwo na ndukariganirwo ni reference ya kuguriria inyanya na uhoro uyu ni murito uyu urero ni mundu wa Ngai ni murito no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai ni atuhuthagiria nage kama maundu manene nindikitie gwatha andu aria nyamurite ngamera uria megwika uthikiririe muno ni urikitie gwathwo ni Ngai na agakwira uria ugwika tigana na maundu maingi uguo ri we wi gatagati-ini kandu aria Ngai athurite na kamura na ni akwirite uria ugwika nuguo wathitwo ri niguo ureka muru na mwari wa ithe witu niguo ndireka uguo njiritwo uria ngwika Ngai witu ni mwihokeku na ngamera uria megwika ititheru njamba icio ciakwa cia andu aria makenagira unene wakwa nindiciitite ciike maundu ni undu wa uria ndakarite Ngai witu ni mwihokeku kururira hau tathikiriria uigue igitio kiria waheo ni kiugo giki wetwo njamba kiugo giki njamba nikionekete kundu kuingi muno nikionekete kuri mundu ugwitwo Gideoni akirwo we Gideoni njamba ino no etho sabari akiwaga na Gideoni ni uyagaga osaba niki ni thina uria wari kwao mari athini na uigo Biblia ikiuga andu mari athini ona ndigwiciria ni uthini wa kiria ni ngia mari ngia ni andu athinu muno na magacoka kwao ri gukongererwo kigongona kia Ashera gukagia na kigongona kia Baali riu miciria uhoi wa mihianano ni ri kauhunyu keho gakoragwo kauhunyu keho konekaga nginya farafara yao ina gikona ya tiri kana na ri thimide waigira kundu kuu ukona kundu kuu kwina urogi kwina giko gikuo gitari gia kawaida tondu roho ria wikuo ni roho wa gikuo ni roho wa thina ni roho wa kunina Bwana asifiwe sana uguo umuthi ni uretwo njamba toria Gideoni etirwo njamba na nigetha wimenya na witaukwo uretwo njamba no kaheo wira no ngirega gwitika kiugo njamba ri Ngai ni gukonfirmira wi njamba Bwana asifiwe sana tariu ni njitikitie ndi njamba na njitikitie atiriri undu wothe ndambiriria ndi thiini wa mwathani ni urikaga tondu ndi njamba na ni ndihokeirwo ucamba uyu thiini wa kigongona giki onawe wi njamba hari uri na ndukae gwitigira na ndukae kurwo ni hinya tondu wi njamba no menyerere muno ndukanage kuhingia ciiraniro ciaku na Ngai wigwatie mundu ukoiga gatiga ni ng'ania Bwana asifiwe sana ni hinda ria andu kwimenya na gwitaukwo ati we wi njamba no thuritwo wi njamba uthuritwo wi njamba nigetha urugamirire uthamaki wa Ngai witu no rugamirire hinya wa Ngai witu mwathani arogocwo muno ititheru njamba icio ciakwa cia andu aria makenagira unene wakwa ni ndiciitite Bwana asifiwe sana ni ndiciitite ciike maundu ni undu wa uria ndakarite by the way tugwika maundu thino iroreire o ikinegenaga na tareke ngwire undu umwe tugwika nie nawe na twitikanarie ni tukwigwatira 75% yotonga wathi daimono ikiendaga na itekwenda ni tondu wa injiri twanaigua utonga uria muingi wina andu mataragocithia Ngai wina andu matarateithia Ngai na tondu iguru ni ria confirm twi njamba na ni ritwitite ona thutha wa mundu gwitwo Gideoni gwitwo njamba na agitikira gwathika na agitikira guthikiriria akiamurirwo moko make
thutha wa kuruta magongona marĩa erirwo arute na agĩathĩkĩra Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. O moko maya magucagia mũraũ, o moko maya marĩ magangano, o moko maya mainaga thĩna monũkĩte gũkũ ngũcĩ ciothe nĩ ũndũ wa thĩna, tondũ mũndũ wĩna thĩna rĩ akoragwo nginya akũrĩte moko, to nginya thabuni wa gũthambia ndwara gũtikĩrĩ, no mo Ngai ekĩrire thamaki. Bwana asifiwe sana. O moko maya marahunyũkĩte ira thutha wa igongona rĩa Gideoni gwĩtĩkĩrĩka, no rĩo Ngai, no mo Ngai ahũthĩrire gwĩkĩra thamaki. Niĩ ndiĩtĩkĩtie gũthĩna ũthamaki-inĩ wa Ngai wakwa, ndiĩtĩkĩtie ruo ũthamaki-inĩ wa Ngai wakwa, ndiĩtĩkĩtie guoya ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Ũguo waya gũkorwo ũthĩnaga nĩ guoya, waya gũkorwo ũthĩnaga nĩ gwĩtigĩra, waga gũkorwo ũhunyũkaga ona nĩ kwaga gũkĩaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tũcokere rĩngĩ, atĩ nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngamera ũrĩa megwĩka. Nĩ wĩrĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩka, nĩ wathĩtwo nĩ Ngai agakwĩra ũrĩa gwĩka. Nĩ ngwenda mũndirikanie, no nyende kũmenya kana no tuone chat ĩrĩa twathomithagio ũhoro wa Romans number. Tweragwo atĩrĩrĩ atĩ error nĩ 50. Alphabetical numbers icio ciathiaga atĩa, no nyende gũcimenya wega, no nyende kũririkanio hau. Na ndacoka kĩrathi ndikora rĩngĩ, nĩ ngũmwacua. Ndacoka kĩrathi mwarimũ wa mathabu oke gũthoma piũ nginya aciari aya makene. Emurĩ tweragwo anga nĩ 500 anga kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ingĩ twakĩragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda chat yo kũmenya wega kuma A, B, C, D, E, F up to Z ĩgarũranĩtio na Romans number. Ũguo ni certificate yakwa ona yaguthirwo nĩ kahĩ gagĩthiĩ nako, gagĩthiĩ nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tindwaroha wacira na Mwathani ndigane na cukuru. Na ndamwĩra na mama na mabiũ mwanjokia thukuru ya kĩrathi gĩkĩ kĩa mathabu ndikora rĩngĩ kĩrathi. One ũndũ ta ũcio rĩu nĩ mwanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo no ingenia mũno ingĩmĩona. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Angĩkorwo Ngai nĩ anjathĩte na akanjĩra ũrĩa ngwĩka, nĩgetha ndige kũhatĩrĩrĩka, nĩgetha ndige kũgerera ruo-inĩ, nĩ mbatie nĩ gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe wathaga andũ ake na akamera ũrĩa megwĩka. Agacoka koiga B, ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa. Ithuĩ tũkenagĩra ũnene wa Ngai. We ũkenagĩra ũnene wa Ngai. We ũkenagĩra riri wa Ngai. We ũkenagĩra thayũ wa Ngai. We ũkenagĩra ũtorania wa Ngai. Ngai nĩ akwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka. Ngai nĩ agwathĩte. Menya we nĩwe wetwo njamba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Menya we nĩwe wetwo njamba ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũguo harĩ kĩrĩa Ngai arona thĩinĩ waku, harĩ kĩrĩa Ngai arona thĩinĩ wakwa, nĩgetha njĩte njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Ihinda rĩrĩ Ngai arakarĩte, rekei tũmũgocithie na tũmũtĩithie.
nigetha tũrĩre ithuĩ marakara morĩ ũrĩ hinya, nigetha tweherere ithuĩ marakara morĩ ũrĩ ũhoti. Tondũ marakara morĩ ũrĩ hinya tũngĩmathengera, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũngĩthengera waganu, tũngĩũrĩra mehia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩre marakara morĩ ũrĩ hinya na marakara morĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ gatarũ-inĩ ka andũ arĩa metĩtwo njamba. Bwana asifiwe sana. Gatarũ-inĩ ka andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo, arĩa makenagio nĩ Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagio nĩ Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagĩra ũtugi wa Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩthiĩ mũthenya na ũtukũ nigetha matigĩrĩre wĩra wa Ngai nĩ warũgama. Ũguo nĩ ũkenagĩra, ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagĩra wĩra wa Mwathani, na ndũngĩenda wĩra wa Mwathani ũkĩhotoma. Nĩ ũthiaga an extra mile nĩ tondũ wa gũkenera ũndũ ũcio. Ũguo we wĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na nĩ ngũcokera rita rĩa mũico kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Ũguo twĩna watho kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa, nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Bwana asifiwe sana. Haya, kamũra-inĩ ga kana, ta thikĩrĩriai mũigue inegene rĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ irĩma-inĩ igũrũ, o ta harĩ andũ aingĩ mũno mũno. Iguai inegene rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ iria ithamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Atĩ ironja rĩu mũraigua rĩkĩronjwo, inegene rĩu mũraigua rĩkĩnegenwo. Bwana asifiwe sana. Mũrerwo mũthikĩrĩrie inegene rĩu rĩa kĩrĩndĩ, na nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩrĩa kĩrĩ irĩma-inĩ igũrũ. Na kĩrĩma igũrũ andũ aingĩ mathiaga kũhoya, andũ aingĩ mathiaga gũthaithana, andũ aingĩ mathiaga kwĩnyihĩria Ngai. Inegene rĩu rĩraiguĩka kuo, inegene rĩu rĩrĩ kuo rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ irathamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Ndũkananyarare mũthenya ũrĩa wambatire kĩrĩma ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ndũkananyarare mũthenya ũrĩa wathire ngurunga ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua. Kũu nĩkuo Ngai acokanagĩrĩria andũ ake, na nĩkuo Ngai agomithanagia andũ ake. Tiga nĩ ũmũthĩ ũyũ prayer center ituĩkĩte ngurunga cia tunyani na mawaganu, na hoi mĩhianano makĩmenya nĩ muorĩra kũu, onao magĩthiĩ kuo. Na nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aguũrĩrio biũ, no nĩ handũ haha nĩ hande for worshiper, na agacoka ho. Niĩ ndingĩcoka kuo. Bwana asifiwe sana. Ũkonio kĩrĩma gĩkĩ ti gĩtheru kĩna nduma, na rũciũ gateng'era ho ũkoiga atĩ wathiĩ kũrũa na ndaimono. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ. Itũũra rĩmwe rĩngĩha ũrĩra itũũra rĩrĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No gakoraga area imwe iria irĩma ihandĩtwo nĩkuo mĩtino ya barabara ĩkĩkagĩra mũno, nĩkuo mathĩna maingĩ monekagĩra mũno, nĩho andũ aingĩ makuagĩra mũno. Ngai nĩ atũteithie na atũhingũre maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩkuo Ngai witũ aronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita.
Ngwĩciragia ũhoro wa ita rĩrĩa tũrathiĩ rĩtirabatarania mũndũ wĩna guoya, no twambe tumĩre ita-inĩ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ, twambe tũrũe na ũmwĩrĩ, twambe tũrũe na meciria mathũku, twambe tũrũe na ngoro cia gũthugunda maũndũ ma waganu. Rĩu nĩ ita rĩa mũthemba warĩo wa mwanya, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgiria tumĩre nĩ tondũ wa mawaganu, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgiria tũkinyanĩre nĩ tondũ wa mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo twambe tũtunge mĩĩrĩ ĩno itũ tũgĩcoka kwĩhokerwo njũgũma ya ũthingu, gũthiĩ kwanĩrĩra kũrĩa kĩrĩma-inĩ na kũnganithia andũ a Jehova nĩ tondũ wa ita rĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Kĩrĩa gĩkũgiria umĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũkũgiria nyumĩre, no Ngai nĩ andeithie na ahotithie kumĩra nĩ tondũ wa meciria marĩa ndanakorwo namo mathũku, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ndanakorwo naguo, nĩ tondũ wa mbara iria ndanakorwo nacio, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndanakorwo naruo. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega na ndũkariganĩrwo tũrĩ o reference-inĩ ya kũguũrĩrio 8. Haya, andũ acio maroka harĩwe moimĩte bũrũri wĩ kũraya, makoima o ituri-inĩ cia kũrĩa igũrũ rĩaturĩra andũ acio maroka harĩwe moimĩte bũrũri wĩ kũraya, makoima o ituri-inĩ cia kũrĩa igũrũ rĩatũrĩra. Ti-itherũ nĩ Jehova, ũthikĩrĩrie haha, rĩatũrĩra. Ti-itherũ nĩ Jehova ũroka na indo ciake cia mbara cia mathũgũta make nĩguo anine thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ Jehova ũroka na indo ciake cia mbara cia mathũgũta make nĩguo anine thĩ yothe. Ũguo araika nĩo mekũhũthĩka kũnina thĩ ĩno ya Ngai, nĩo mekũhũthĩka kwerekera maĩ-inĩ, kwerekera huho-inĩ, kwerekera mbura-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na andũ acio maroka moimĩte bũrũri wĩ kũraya, makoima o ituri-inĩ cia kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩatũrĩra-rĩ, ti-itherũ Jehova nĩ Jehova ũroka na indo ciake cia mbara cia mathũgũta make nĩguo anine thĩ yothe. Na hau ũkururĩre, ti andũ aingĩ metĩkagia thĩ ĩno nĩ ĩgathira. Kwanja mũndũ mũtongu, mũndũ nginya wĩ meri, mũndũ nginya wĩ nyũmba ĩ bengi na thĩ, ndetĩkagia thĩ ĩno ta ĩgathira. Bwana asifiwe sana. No thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo. Thĩ ĩno ĩna mwene ti itũ. Ndũgetĩye nĩ tondũ wa indo icio wĩ nacio, ti ciaku. Reke igocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ Jehova ũroka na indo ciake cia mbara cia mathũgũta make nĩguo anine thĩ yothe. Nĩ ũramenina nĩ Jehova, no nĩ kũgerera moko-inĩ ma araika arĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 na kũndũ kũngĩ kũingĩ tũgũthoma, tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Bwana asifiwe sana.
Tareke tuthome kamũra-inĩ ga gatandatũ tũigue ũrĩa karatwĩra na Isaia ndegũtũtigithĩria haha Jeremia Isaia 13 rĩ ena maũndũ maritũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwena hinya wothe. Mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie, nĩ Isaia ũraria, na nĩwona ararĩria ũhoro ũyũ chapter ĩrĩkũ? Atĩ tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Hau nĩngwĩkĩra kae kanini. Naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kũrĩra na kĩgi nĩ ruo rwa gũthaithana, tondũ mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie. Tũtigũtũra twanagĩrĩra mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie. Kwĩ hĩndĩ hegũkinya na ithuĩ tũkirio kanua, tweterere ũrĩa tugaga, tuone tũkĩgetha kĩrĩa tũhandĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega gũikara wĩiguĩte, tondũ andũ aingĩ a Ngai maciarithagia Ismaili nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũgatũũria ũthingu wa Ngai na thĩna, na ũgatũũria kanitha wa Ngai na thĩna. Ũnyariragwo nĩ ndaimono mũthenya na ũtukũ. Na nĩ twathomire nawe na nĩ ũkũnjĩra nĩ ha twathomire, tũkĩigua atĩ nginya ihiga nĩrĩkanĩrĩra. Rĩu niĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotithie gũkũũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ageragia mũndũ, na Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũrĩ a ũthamaki ũmwe. Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũrĩ a ngoro o ĩmwe. Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũngĩteithania nginya mahoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya we wĩtĩtwo njamba, ti ũthatie kanitha wa Ngai. Njĩtĩtwo njamba, ti thatie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩraga niĩ ndiendaga kwendwo niĩ. Rekei ndĩikarĩre ũguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩetha biba kũrĩ andũ nĩ thiraga, no ũngĩetha biba kũrĩ Ngai nĩ tũũraga tene na tene. Kĩtũingĩre kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Ngai witũ nĩ arĩtha. Moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Nĩ kũmaka. Haya, kamũthenya wa Mwathani wakinya, mehahunjia arĩa maratũhunjagĩria matũhunjĩrie matũhoera mahonoke, ũcereirwo. Ihinda rĩa gwĩthara kuma waganu-inĩ nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa gwĩtigithũkania na gũciara Ismaili nĩ rĩrĩ, tondũ we nĩwe njamba ya Ngai, na tũretwo njamba era-inĩ ya Roho Mũtheru. Ũguo nginya roho wa gũkũũrana Ngai witũ nĩ atũhete, roho wa kwĩmenya Ngai witũ nĩ atũhete. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkagwe moko-inĩ
ma ageri ngero toria Samson ekorire ni agwa moko-ini ma mugeri ngero wetagwo Delila agithukia anointing iria yari iguru ria muruthi. Hinya wa Samson wari iguru ria muruthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha agithukia anointing yari iguru ria Filisti nikioretwo njamba na tondu ni uhetwo roho wa gukurana na roho wa kwimenya na gwitaukwo ndukanathatie kanitha wa Ngai ni tondu wa mbeca ndukana uthatie muru na mwari wa ithe witu wimenye onokea ciringi iyo wimenye Ngai witu ni mwihokeku ati moko mothe ni makaregera na moko maregeru ri ona ndingihota gukioya moko nguigirire moko to ni maregeru. Bwana asifiwe sana. Ona ndungihota kuoya moko wa mukire kirathimo ndungihota tondu ni moko maregera na moko maregera ureciria mwiri wina hinya. Ngai ni atuteithie muno. Tathikiriria uigue kamuri-ini ga kanana na matuike enda ningi magwatwo ni ruo na kieha makagwatwo ni ruo otarwa mundu wanja akirumwo. Riu haha atumia nio moe no ni njui ni hari ruo mundu wanja akigia mwana tondu thumagirira maandiko uguo toinywe moyo na nie ni njui tondu maandiko maya ri ni muturumagire o mundu wao agegio ni uria ungi na momothio mao mahane ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngwĩrire thĩinĩ wa Isaia ĩno ĩna rũgano rũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ makaregera moko na ngoro cia andũ othe iringĩke. Nikio maandĩko marathiĩ na mbere kamũra-inĩ ga kanana makoiga na matuĩke enda thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga kanana atĩ na matuĩke enda ningĩ magwatwo nĩ ruo na kĩeha makagwatwo nĩ ruo o ta rwa mũndũ wanja akĩrũmwo o mũndũ wao agegio nĩ ũrĩa ũngĩ mũndũ agathekagĩrĩra ũrĩa ũngĩ mũndũ akagegio nĩ ũrĩa ũngĩ mũndũ ekũgegio nĩ ũrĩa ũngĩ. Haya we kawi gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na momothio mao mahane ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 9 atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka na gũtikaiguanĩrwo tha. Mũthenya ũyũ wa Jehova nĩ ũroka ariũ na arĩ ithe witũ na gũtikaiguanĩrwo tha. Tha ikaigwo thito. Okorwo nĩ kũrĩ thito ya tha ciambe cigwo. Ngai ambe deal na ithuĩ. Ngai tũrekere kũrĩa twana kũhĩtĩria. Tondũ ihinda rĩa gũcokia tha thito nĩ ikinyu. Na uririkane tuthomire kamũra-inĩ ga 3 nĩ ngũgũcokerera. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 3 Isaia 13 kamũra-inĩ ga 3. Nĩndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Nĩmũrĩkĩtie kwamũrwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ na mũgatho ũrĩa mũgwĩka. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na mũgatho ũrĩa mũgwĩka. Ũndũ wa mbere ũrĩa twathĩtwo tũgwĩka nĩ tũtigane na mehia na mawaganu. Twĩmenye na twĩtaũkwo na tũgatuo njamba igũrũ rĩa wĩtĩkio. Tũgatuo njamba cia wĩtĩkio. Tondũ nĩ gwathwo twathĩtwo ũrĩa tũgwĩka.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na ikundi, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na makanitha, tondũ we nĩwe wathĩtwo ũrĩa ũgwĩka, wathĩkĩre Ngai. Ngai nĩarĩkũnyitithanagia na arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ndehera. Kamũra-inĩ ga kenda gakoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka na gũtikaiguanagĩrwo tha. Woi, Bwana asifiwe sana. Gũtikaiguanagĩrwo tha. Nĩ gũkagĩrwo na matũkũya na marakara meĩ mũno, namo matũme thĩ ĩkire ihoru, na manine ehia ayo biũ mamĩehere. Manine ehia ayo biũ na mamĩehere. Mehere thĩ ĩno. Kwa ihinda kanitha gũtawara, kwa ihinda kanitha kuga na no ũroiga, na we tondũ nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Jehova, nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai, nĩ gũtuo tuĩtwo njamba ya Ngai, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra mwĩrĩ ũyũ waku wĩhoke Ngai, ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai, na wende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. No kenagĩre ũnene wa Ngai. Twĩrwo andũ arĩa makenagĩra ũnene wa Ngai, Bwana asifiwe sana, makenagĩra ũnene wakwa. We nĩwe ũkenagĩra ũnene wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matakenagĩra ũnene wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matakenagĩra wĩra ũyũ wa Ngai tũrutaga. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩthiĩ kwarĩria marigwo ũroiga atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ matikenagĩra ũnene wa Ngai na matikenagĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Tuĩka njamba ĩkenagĩra wĩra wa Ngai, na mũndũ ũkenaga andũ a Ngai rĩrĩa mahotanĩte. Arata a Danieli nĩo mamũikirie irima, arĩa marutaga wĩra nao, athuri arĩa marĩ 121. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio mũno. Ũguo nĩ kũrĩ arata makenaga rĩrĩa wĩna ruo, makenaga rĩrĩa wĩna thĩna, makenaga rĩrĩa waikio irima rĩa mĩrũthi, makenaga rĩrĩa waikio mwaki-inĩ. No nĩ kũrĩ arata mendete Ngai, makenagĩra wĩra wa Ngai. Rĩu we nĩwe ũkũmenya wĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka. Kamũra-inĩ ga kenda. Mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka. Mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka. Na gũtikaiguanĩrwo tha. Gũtikaiguanĩrwo tha. Nĩ kũrĩ andũ mũreciria mũrĩ rũũru-inĩ rũmwe no mũtirĩ rũũru-inĩ rũmwe, tondũ matikenagio nĩ wĩra wa Ngai, matikenagio nĩ ũgacĩru wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩ mamenyekaga. Mũndũ takenagio nĩ wĩra wa Ngai nĩ amenyekaga. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũkenagio nĩ wĩra wa Ngai, atĩ na gũtikaiguanĩrwo tha. No nĩ gũkagĩo na matũkũya, hau ũkururĩre, na marakara meĩ mũno, hau ũkururĩre, namo matũme thĩ ĩkire ihoru. Matũme thĩ ĩno ya Ngai ĩkire ihoru, ĩno twĩtĩaga nayo. Nĩ mũĩ tuonaga thĩ tarĩ gwitũ. Kamwariganĩrwo, Ayubu akĩaria ciugo akiuga ndokire ndĩrĩ o njaga.
akĩaga gũkuo nĩ mbũri ciake agĩcirekia, akĩaga gũtahwo nĩ ng'ombe ciake agĩcirekia, agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda nginya rĩa kwaga gũkua ciana ciake agĩcirekia. Kiuga ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ngacoka itarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũtingĩrekia ciana ũmũthĩ, nĩ gũcienda kababa na kamami. Na nomenya kwanja kara nĩ ka degree, kau kababa nĩ ka degree na kamamu nĩ ka PhD. Bwana asifiwe sana. Na ndirakiuga tũtigakĩende ciana. Ũtonga waku ndũngĩũrekia nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Ũnene waku ndũngĩũrekia nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Nĩ kũrĩ ũmwe watigire ngumo thĩ wetagwo Zakayo. Arutire wĩra ta wa kĩhĩ, mũnene wamwĩtie mbia cia igoti, akĩrora akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩingĩ, na niĩ ndĩ mũndũ mũkuhĩ, no ndirĩ mũkuhĩ mwena-inĩ wa ũici, ndirĩ mũkuhĩ mwena-inĩ wa gũtunyana. Cheo-inĩ ndĩ mũndũ mũnene mũno mwena-inĩ wa gũtunyana, no kiuga rĩ nĩ gĩkuhĩ, na gĩkĩ kiuga nĩkĩo kĩrenda kuona Jesũ ũrĩa we, tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo batarĩte Ngai nĩgetha ũtigane na mehia na mawagano. Akĩmenya ũyũ mwĩrĩ ũnyararĩte Ngai ũyũ, na ndĩrenda kuona Jesũ ũrĩa we, ngũrega na ndege ngumo ciakwa ciothe, na ndiganĩrwo nĩ wabici ĩrĩa ndĩ haica mũtĩ igũrũ. Mũthuri wakinyĩtie mĩaka yake, Bwana asifiwe sana, warĩ na mũciĩ wake, akiuga nĩ ndagira gĩtĩo gĩkĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩtĩo, nĩ ndagira ũnene ũyũ gĩtĩo, nĩgetha maitho makwa mahingũke mone Jesũ ũrĩa we. Ngũruta wĩra ta wa mwana mũnyinyi, ngũruta mĩtugo ta ya kĩhĩ, nyararwo, njarĩrĩrwo, no ndigĩrĩre. Aya nĩ mataũkwo nĩ ndanyarara wabici ĩrĩa ndĩ ya KRA ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu no tũkĩmĩtire Israeli Revenue Authority, IRA. Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ ngũmenyerara, nĩ ngũmĩhũthia, nĩ ngũmĩagĩra kĩene, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Akĩhe ũhonokio gĩtĩo, akiuga ngwenda kũwona na maitho. Ti kũigua ndĩrĩiguaga, tondũ ndatua kũigua njiguaga ũhoro wa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩagĩra lefo yake gĩtĩo. Korwo nĩ to mũthĩ ũyũ ũngĩrwo anene matituragia maru na matihaicaga mĩtĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩagĩra wabici yake gĩtĩo. Mũndũ mũgima, Jesũ akinya hau agĩcũthĩrĩria, akiona kwĩnyihia gwake na nĩ mũndũ ũĩkaine, akiona kwĩnyihia gwake na nĩ mũndũ wĩ igweta, na to ũguo tu nĩ mũndũ mũtongu, mbeca cia kũiya thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra harũrũka my brother, nĩ gũkorwo mũthĩ no ndĩtonya gwaku. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. Waririkana nguo ĩyo ũhũraga mbeca cigana. Bwana asifiwe sana. Ndurie maru, kama tarona ndĩna gĩtenge kĩna wanga, ndingĩhota. Na rĩu rĩ, Ngai nĩ agĩgũteithia atĩ gũtikaiguanĩrwo tha, no nĩ gũkagĩo na matũkũya na marakara meĩ mũno, na mamatũme thĩ ĩkire ihooru, na manine ehia ayo biũ mamĩehere. Thĩ ĩno ĩnine ehia, ĩnine andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kamũra-inĩ ga 10,
nigukorwo oko iguru njata cia nduire ona iria ihenagia ire gitutu itigacoka kwara na utheri wacio. Riũa narĩo rĩ nĩ nduma rigekĩrwo rĩkĩratha, onaguo mweri ndukarehanĩra utheri waguo. Nĩ tũrathomire, Bwana asifiwe sana, na tũraria ũhoro wa nduma, tũraria ũhoro wa riũa, tũraria ũhoro wa mweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrakia gũcokerera tondũ nĩngwenda tũrĩkie Isaia ĩno. Nĩgũkorwo o kũu igũrũ njata cia ndũire ona iria ihenagia ire gĩtutu itigacoka kwara utheri wacio na utheri wacio. Riũa narĩo rĩ nĩ nduma rigekĩrwo rĩkĩratha, onaguo mweri ndukarehanĩra utheri waguo. Ti mũthenya ũgakĩa to mũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. Rũthiaga atĩa rwĩmbo rũu andũ a Ngai? Wĩyũrio gakorwo kũ thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga Mwathani ũnjoere, tondũ rwaragio maũndũ marĩa moimaga ngoro, ndeto cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega. Nĩ waguũrĩirie ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ. Rwathiaga ũguo no nĩ ngũrũtuĩria wega na nĩ ngũmenya nĩ rwona. Nĩ ngenaga ingĩina rwĩmbo igue ndiramenya, andũ aya mathiaga kĩrĩa-inĩ makarwetha magatigĩra nĩ mandũmĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ mwĩkaga wega nĩ kwĩrutanĩria kwanyu. Ti mũthenya ũgakĩa to mũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. No rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ anyite wega, nĩgetha ũnyite ũrĩa ũrerwo. We wĩyũrio gakorwo kũ, rĩu nĩ haha. We wĩyũrio gakorwo kũ thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 11, kamũra-inĩ ka 11 hĩna no tũthiĩte, mathaa maitũ nĩ mega ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Nĩkĩo ngwĩrire ũthikĩrĩrie Isaia ĩno wega, tondũ twĩ haha ithuothe, gũtirĩ mũndũ tarahutio handũ hake. Bwana asifiwe sana. Tũcokere kamũra-inĩ ka 11. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina, onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Ugai amen. No we githĩ ndũrakĩmenya harĩa ũrĩ, tondũ no wage ha waganu woneke ha mwĩtĩo, no wage ha mwĩtĩo wage ha waganu woneke ha rũng'athio. Bwana asifiwe sana. Uko nĩ ũng'athagĩria mũgambo wa Ngai mũno, nĩ ũng'athagĩria uge wa Ngai mũno.
Bwana asifiwe sana. Na ni ihinda rĩgũkinya rĩa Ngai kũhũra thĩ nĩ tondũ wa ũru wayo. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa Ngai kũhũra thĩ nĩ tondũ wa ũru wayo. Andũ arĩa mararũa mũno na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ mũno nĩ ahunjia, tondũ nĩ macindano, nĩ gũteng'erania. Bwana asifiwe sana. Ucio no ũru ũrĩa thĩ ĩno ya Ngai. Rũng'athio kũng'athanĩria nĩ maandĩko. Ũkona ũkĩng'athĩria mũndũ ũtabatiĩ nĩ kũng'athĩria, na ũkang'athia biũ. Rũng'athio nĩ rũkaninwo na nĩ ũkahĩa nĩ tondũ wa rũng'athio. Thĩ kĩeherio ũkeherio hamwe nayo nĩ tondũ wa rũng'athio. Ũguo wĩ ong'athagia tiga gũcoka kũng'athia. Kana ti rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ. Bwana asifiwe sana. Rũng'athio rũtwaranaga na mwĩtĩo. Mũndũ mũng'athia ona wamwarĩria ndangĩkwarĩria. Rũng'athio nĩ rwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie. Waganu wakwa herithĩrio ũguo. Ngai ndũkanareke hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rũu rwaku rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina. Onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ ang'athia no matithondekaga kũng'athia nĩ kwĩhia. Nĩ kũrĩ andũ etĩĩ matithondekaga mwĩtĩo nĩ mehia, no Ngai aroiga nĩ akaũnyihia, nĩ akaũnina. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atwehererie rũng'athio thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atwehererie mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atwehererie waganu thĩinĩ witũ, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi. Ũguo Biblia ĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gwĩtana, nĩ ihinda rĩa gũthaitha. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 Isaia 13 kamũra-inĩ ga 6, tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũrĩra na kĩgi ũtigane na mwĩtĩo, wĩre Ngai akwehererie mwĩtĩo. Ndũrĩra na kĩgi mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩra na kĩgi wehererio rũng'athio, to nĩ rwandĩke Biblia-inĩ. Wehererio waganu. Ũrĩra na kĩgi wehererio waganu. Ngai ndũnjehererie waganu ũyũ ũrĩa ũngĩgiria nyumiranie ngoro nawe, ũyũ ũngiragia twaranĩrie nawe. Ngai ndũnjehererie rũng'athio rũrũ rũragiria tumiranie ngoro nawe. Ngai ndũnjehererie mwĩtĩo ũyũ ũgũkĩgiria ngona muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩyo kĩhanĩte gĩkĩakũrũ, kĩmũndũ gĩa kũmakia andũ, kĩmũndũ gĩitua nda. Wĩyo kĩrĩ mũndũ mwĩĩkĩrĩro, mũndũ mwĩĩkĩrĩri mũno, atĩ onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Wĩ mwĩĩkĩrĩri mũno. Wĩ nyuaga iria wĩ toro nĩ kwĩĩkĩrĩra. Mugaga kũrũga mbere ya ndarama, no na kabanga kũrũga mbere ya ndarama tondũ nĩ kũgoca mũndũ akoragwo akĩgoca. Mwĩĩkĩrĩro ũyũ nĩ ũnyararaga kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwĩĩkĩrĩro ũyũ nĩ ũiraga kĩrĩa Ngai witũ atheretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ninona ginya ibiri ni mwaya ngathagiria ginya muthuri wake rungathio ruta thengia Mary Veronica we ngathagiria u Bwana asifiwe sana kaito de mwihoka kuwe miri kanyo ngathagiria Kariuki ndukana mungatherie Bwana asifiwe sana mwehererio rungathio no horo wa mwikiriro ginya ni tondu boria wikagirira ri uigaga githuriu andu aria meikagirira maikaraga uguo ta thigari cia GSU kifua mbere nene tufanye kazi ya serikali katiguo mekaga ni tondu mundu ucio ni eikiririe arenda onekane mundu mwikiriri mundu mwitei na mundu mwikiriri athiaga kwiranira ginya kindu ataraheana tondu endaga ngumo ya kwikirira Bwana asifiwe sana ni aria mapurenjaga na matirute Bwana asifiwe sana mundu mwikiriri ithiru nona ni kuri andu eikiriri ginya mbere ya tungatiri ukoraga ginya mutungatiri weikirira mbere ya bishop wao aida tinde hau angethetie kioyo video ni kwiki toni arenda oneka ni kwiki ni murume mwikiriro ni murume ni waigua Recho Allen mwikiriro ni murume na ni ukujira we haha Ngai tu ni mwihokeku mundu wionaga nowe wite kamucemanio ka hari uri tondu wi handu wiho tungiuga tutiriehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa manduri thiini witu uhoro wa kwikirira onaguo mwikiriro wa aria meituanda ndiunyihie eni tondu kwina mundu okana Pinky Cadillac we ugatwikanda ni maundu maria meituanda ungiagoka hau na muso arakurora uguo agakwira ringithania macini ici ni macindano Ngai tu ne tuigwire wega Ngai ni ari tha nyingi o tukiumburaga ri tareke tuthome ningi kamuraini ka 12 na ni ngatuma andu a guku thi magie bata gukira dhahabu iria therie muno etitheru makire ona dhahabu iria theru muno ya Ofiri na tigo uguo Ngai akoiga gutire kindu kia bata Ngai akoiga gutire kindu kia bata ona dhahabu iria therie iria etagwo Ofiri ya goro muno ikirite mundu Ngai tu ni mwihokeku na ni ngatuma andu a guku thi magie bata Bwana asifiwe sana magie bata gukira dhahabu iria therie muno etitheru makire ona dhahabu iria theru muno ya Ofiri no nigetha tukinya tugie bata gukira dhahabu ici ni gutherio ni Mwathani Bwana asifiwe sana na ni ngatuma andu a guku thi magie bata we wi wa bata we wa bata gukira indo ciothe cia thi we wa bata gukira mbeca we wa bata gukira dhahabu ino theri Bwana asifiwe sana we wa bata wewe wa bata we nima uguo niguo kuri na niguo gutarie na ni wega guthomaga Isaia 13 wakira uguo igwa toracemwo ni kamwitio kana kamwikiriro ri ugacoka maandiko-ini ukamenya ni kari thira na ni kara kirihara ndona Agnes Kimani akiuga korwo ni ingiuka kuga ati giakwa kingithira giothe Gikuyu nikwa jingi make sure gutiri giatigara tigo uguo muthakaga nani ginya kiria githito kigirutwo githire Ngai ni mwihokeku turatungata twi thiini wa Theophilus TV kigongona-ini gia Theophilus TV na ithuĩ tutungataga na ngoro theru meciria matheru turi arata twaranagiria turi arata nigetha riri ona riria mwandathima ngarathimika na ni riria ndamurathima mukarathimika tondu ndungirathima mundu utendete na ndungirathimwo ni mundu
utakwendete. Mwathani arogocwo muno. Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Ndona Stephen Muguti akiuga mundu ndangirigwo ni ruga ya mama, niguo acio ni andu agwitua, ni a watu, ni aya andu mararirio ni kirikaniro hwaini wa umuthi, andu amwikiriro, andu meitua nda, kimundu gia gukumakia te nikiarigwo ni Gikuyu, nikiarigwo ni Githweri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareki tuthome kamulaini ga 13 nigetha tuingire kamulaini ka 14. Tondu ucio ni ngatuma iguru riinaine ona yothe ithingithio yeherio handu hayo ni undu wa matuko ya ma Jehova munene wa ita, muthenya uria wa marakara make magakorwo memei muno. Bwana asifiwe sana. Ati Ngai witu ni agatuma iguru riinaine ona yothe ithingithio yeherio. Maundu maria monekaga ta matakahinga ni mumaya, noguo niguo hau niho turorete ario na Ithe witu. Uguo ni wega kuigwa mugambo wa Ngai, na waũigua ndukae kumia ngoro. Wamenya wi haria ha mwikiriro ugatiga kwikirira. Wamenya ni wiigaga mbere ta muhuko wa sati ugacokia muhuko thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aguteithie na akuhe ugi na akuhe umenyo, tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira, na ni reference ya kuguririo 8. Ndakora mundu ngenjete akakahota tangithomire umuthi yahutia kundu guothe, na tondu reference ya kuguririo 8 tutinginiruga. Bwana asifiwe sana. Na tondu nikuite maundu maingi nikio ndirendaga gukorwo ngimithoma muthenya wa umuthi. Tondu ucio ni ngatuma iguru riinaine ona yothe ithingithio yeherio handu hayo ni undu wa matuko ya ma Jehova munene wa ita, muthenya uria wa marakara make magakorwo memei muno. Ihinda riri ria kuinainia thi, ihinda riri ria thi guthingithio. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa marakara ma Jehova. Jehova gakorwo arakaritio niki? Jehova gakorwo arakaritio ni undu uriku? Ni mawaganu maitu, ni mehia maitu. Uguo thino turetire thingithio, thino turetira inainio, ona iguru kugie na kimako kinene. Bwana asifiwe sana. Ona iguru riinaine thina iwe thingithio. Maundu ma maroneka ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu na mwitio muingi na rungathio kuri wanjira ndaroi rungathio ni mehia. Amenyera haha rungathio ni mehia torukire rwandike. Bwana asifiwe sana. Kuri wanjira onake ndaroi mwikiriro ni mehia, na ni wega tondu andu aitu maragio uria kuri. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuiguire wega, na Ngai amuhotanire ona andu aria mari mabururi ma nanja itu kuria kwi mbura nene huho nyingi. Ngai amugitagire na we wi mugitire, ndugakua ni huho icio, na ndugakua ni mbura iyo, na ndugakua ni aici icio mutunganaga nacio. We wi muhithe na wi mwikirire ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, tondu umenyete kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thiini wa kamulaini ka 14. Na nigugakinya atiri ati ota uria thwariga iria ikugwimwo ona mburi iria itari na mucokereria ciuraga ri, uguo noguo andu acio makagaruruka, mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe, na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe. Handu ha ndamuthomithitie hindi ingi ngimera kwi hindi gakinya ururirwo ni bururi uri uri, no andu matiendaga kuigwa uguo, na ni ugwati munene muno. Kaba uiguite ukoigaga ni ndaiguite, ukoigaga bishop itendaga kuona na itendaga guthikiriria ri, ni ndahingurire rimwe ngeigua kiuga. Hindi no ya itana kinya ya kurura. Bwana asifiwe sana. Andu mekwambia kwendithio gucoka micii. Ni Isaia uroiga. Tareke gucokerera ringi. Na nigugakinya atiri ati ota uria thwariga iria ikugwimwo ona mburi iria itari na mucokereria ciuraga ri, uguo noguo andu acio makagaruruka, mundu o mundu
acoke kuri andu ao kiumbe na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe maundu mane ndimagwetete na ngakwira ni maandiko mundu otoria thwariga yuraga otoria mburi yuraga igaikara indekereria itare na mundu wa kumicokereria he hindi gakinya na ni andu aria Ngai athurite andu aria Ngai amurite andu aria Ngai endete na andu aria njamba Ngai ndakareka uthinike maandiko makoiga gukena ni aria horeri ni gukorwo ni makaga yathi Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari ithe witu tondu Ngai ndakareka unyaririke Ngai akaruthiriria uguo ne uyu ni akunyaririkira bururi uyu ngumuhe indo ikumuigana athi akariagira bururi wao nigetha hote gutungata Ngai nigetha hote gutungata uri uri hinya na maundu maya meko magikika mahinda maya maithiriro Ngai agutigithukanie na mbara cia mithemba yothe agutware gicagi kianyu uthii wake ku andu mambagiririe kuga uyu ni aracokire gicagi uyu aracokire migunda-ini ni maandiko uyu aracokire gicagi ukuru-ini na arokire gwaka nyumba nene gicagi we ni maandiko tondu Ngai ni arathara andu aria mari ake na uri umwe wa aria megutharwo ni Ngai na haria Ngai egukwerekeria hau niho Ngai egukuiga tondu we wi njamba na Ngai ndekureka uthinike Bwana asifiwe sana Ngai ndekureka uthinike tondu wi njamba ihinda ni rigukinya ria gucokio na thutha na nduracokio na thutha ni thina asa ugucokio na thutha na indo ciaku ugacirite andu mariga gwika guthiaga atia aria angi ni guthira marathira no ni gutonga aratonga tondu ni wigwateire thi uthamaki wa Ngai ni ukurekereria indo cia andu aguo uguo ni kurugama wega na gweterera ukene no gakena iguru no turanie na Jesu miaka etari muthia no kenete guku thi ni tondu wa gwitikira gutwika njamba na kuigua ria Ngai arakwira Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ni twanyitanira andu a Ngai kai mukomire ndui tutikiragia haha motho ko ni makomire aya ati ucokio bururi wao ore acoke bururi wao kiumbe o mundu ore acoke bururi wao kiumbe ukaigua ni ndanogio ni bururi uyu ni ndanogio ni mawaganu maria meguku ni ndahunjia guku ni ndaruta wira ndeka ate ukaigua ndirenda mugunda na kuri uguo kundu nguthii kuhuruka ni Ngai uragwatha tibi ureyatha hindi iyo Bwana asifiwe sana ni Ngai uragwatha ni Ngai uragutungata agagutigithukania na irio cia GM agakwerekeria gicagi ugatua runyeni hau runyeni rutarathira hoho hau itarathira ukarigagwo kahahaja na gacigo kaigana uguo no urutaga nyeni cia mithemba yothe Bwana asifiwe sana na nikamugunda kanini ka 50 by 100 niko Ngai yoka gukuhitha o hau uguo kahanda tunyeni ukonaga uraria tu irio fresh nigetha uikare matuko maingi uhote gutungata Ngai Bwana asifiwe sana maandiko maroiga na nigugakinya atiri ati o ta uria thwariga iria ikugwimwo ona mburi iria itari na mucokereria ciuraga ri uguo noguo andu acio makagaruruka mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku maandiko makoiga atiri thiini wa kamaraini ka 15 nake mundu o wothe uria ugakorererwo ni agathecwo oimiranio ningi mundu o wothe uria ukagwatwo mugwate ni akoragwo na ruhiu rwa njora Bwana asifiwe sana nake mundu o wothe uria ugakorererwo ni agathecwo oimiranio ugikorererwo kiura
tondu andu aya matirenda gukurekia ukiuga ni ihinda ria gucoka bururi wanyu ukanyitwo migwate kou nikuo Jusufu matauragira iroto kou nikuo Jusufu moegwo makaheana wega wa Ngai na riri wa Ngai ukoigwo na munyite ndikugukwo uria njui ndigutiga kuga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndika ni turatauko kana ningi no ndiraria na njira ndito ndikugukwo ona mungirie kuinuka githe ndwona no muthi uyu ungiruta wira kwa mundu miaka iri no guthukirie nginya visa arenda uikarange ihinda ni rikinyire ria gucoka kwanyu no ni arakunyita migwate tondu ni aramenya giki ndina kio sana tareke ndimwire ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu ni ararora kona uyu ni Muisiraeli angi mukoragwo muthiite kurutira wira mukoragwo muri ihonokero riao tondu waingiria maguru maku kou na we mundu murathime Ngai ambagiriria gutheremia andu acio na makambiriria kuigwa ni mahurukite wega. Bwana asifiwe sana. Nikio muona mukihithirwo visa na mukahithirwo passport. Bwana asifiwe sana. Tondu wewe mundu murathime wa Ngai. Nikio kuona Jusufu arutirwo kuria thiini agitwarwo akarugagira muthamaki na ndacuragia irio na ndari handu hetwo wira wa kuruga agicoka akirigiriria gukorwe governor. Bwana asifiwe sana. Nageria kuingirio waganuini wa bururi ucio akirega gutukana naguo tondu maraya bururi-ini ucio kwa Potifa wale kawaida wale wa kawaida akigeria kuingirio mbeũ iyo ya umaraya akiwaga akigeria kuingirio mbeũ iyo ya uici akiwaga akiaga kuingira mbeũ-ini iyo akigeria kuigirirwo kigenyo akinyitukirio undu-ini uria wi wake akinyitukirio undu-ini uria endete. Bwana asifiwe sana. Mutumia wa Potifa eriririe Jusufu tondu Jusufu ni Ngai endete akiuga ndije kondu munene uyu njihie Ngai wakwa na njiherie muthamaki arega we gatumia gaikondi ka first lady karia karuru. Bwana asifiwe sana. Akimuigirira kigenyo Jusufu ndamakire kuingira thiini nathie thiini iguru ritiagire kumuma thutha na iguru ritiagire kumunyitirira na ritiagire kumuruwirira. Bwana asifiwe sana. O ginya njera ningi gukigia musukasuko hakigia andu makirota marota Jusufu akimwira we ugakua rucio thutha thiku ithatu we ni ugukua icoka kima we ni ukurekererio na ni ugucokio kiganda-ini giaku gia kurugaga migate na ndukariagire migate riko we. Bwana asifiwe sana. Acokio kuria thiini kwa muthamaki riko nake muthamaki akirota miaka 7 ya buthi miaka 7 ya ng'aragu ng'ombe 7 heju ng'ombe 7 noru ate ici heju irare ici noru igacoka uria ciuma we kiroto reke kirituhire muthamaki mundu uria warotiria kirwo ni egucoka riko ugo maundu warathirwo kirwo ni egucoka riko ni Jusufu agikorwo niwe kihonia kia mundu uria atigite njera ndugeke mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mandiko moiga muthamaki akirota agwothe magitwo makiremwo ni gutaura kiroto uria agikima migate akiona muthamaki ni athinikire muno na kwanja nyona gatakimaga mutu wa yata akiremeti ya guthio hindi na kigera ya thiago githitio itagwo ata titari uyu muhinyu. Ehe nidaririkana atiriri nidaririkana thiria ndari kuria njera nigetha njokio wira guku ri he mundu tuohetwo nake mundu mutungu mweru wi njarumi ne ndonyi guku agireka tondu igire ari mundu muthaka.
Bwana asifiwe sana. Kamundu muthaka muroraga ki? Muroraga wehe, Jeremy, Ndonyi guku na riu cia riu na umenye ni kwa andu me Ndonyi fake niguo nderirwo ni Reverend Lecho tene ituragwo na macini no wahota gukora cia gutwo na macini imwe turirwo haha na yo ingi haha riu ukona mundu ahana rori nyinamu. Bwana asifiwe sana. Na mundu ucio ni ataurire kiroto no ri ataurire noguo gwaikarire. Ngai no nginya ariga muira wakuga we wiru. Ngai no nginya ariga muira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu akurathime. Mutigathie gwikirwo Jeremy cia haha iria ciikagirwo wakorwo nduri iganira tondu mundu wa gwikirwo Jeremy haha ri ukoraga tondu ti yake ri ni ya gutonyio atari ho ri ukana araikara uguo ni gethomione riu akora nginya mundu ndari kinguru ni atwikire ndari kiromo gikuhi ari kiromo kega no ni agikuhihirie tondu ni ndaone Jeremy haha ogu na kiario riu aragio uguo riu mwakigua ni mwiga Jesu ni wajoya ukari mundu arari uguo niki nigetha wone Jeremy toti yake ni ya gwiki indo original itigiaga andu ikara we original mundu wa Ngai na ndugetange nake mundu wa Ndonyi riu aikara uguo agikororagiria haha ugeciria ararora arenda wone no ni tondu ni fake ni ya gwikirwo riu niki kirakugia riu ikare uguo ri na we muthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Sita godo Dimples nicio Dimples ici cia uga Ngai ari uteithie Ngai ahonokia andu aitu gugituika kwi mundu wataurire kiroto akirwo mundu ucio ko ari o njera na nikigenywo igirirwo agirirwo ihenya gutiaririkanirwo maundu maria Jusufu aigereirwo kwaririkanirwo kawega kamwekete agiuka kiambarario agitaurira muthamaki kiroto na ndatindira kimwira he ni ndamaka muthamaki ati nigetha arutwo athiria akimuheo horo straight uri otari. Ngai witu ni mwihokeku akirwo kiume kou ngari nicio ici indo cia gwaka makombe nicio ici indo cia kuingira migunda ogethe nicio ici oige irio ni tondu wa miaka iyo ya Bwana asifiwe sana na gikota guo. Take tuthome kamuraini ga 16 mandiko maraiga atiriri twana twao ona tuo tukabacanio na thi makionagira na maitho mao na indo cia nyumba ciao itahwo na atumia ao magwatwo na hinya. Muraini wa 17 atiriri ni Amedi ngarahura mamokirire nao matikarumbuia fedha unyite muno kana makenio ni dhahabu ona atia. Atumia manyarirwo ciana ciao ibacanio thi no ciana irabacanio niki nigetha ruo ruongerereke. Wone anga ni batie guikara ukombo-ini uyu ni batie guikara ruo-ini ruru. Ngai witu ni mwihokeku. Atumia mathio nao ni athuria matura na maundu maria mangi na ndore magakorwo mokite kumokirira ni imaramari roho uyu warahuke. Bwana asifiwe sana na nidiretekia Ngai witu ni egututeithia ati ni Amedi ngarahura mamokirire nao matikarumbuia fedha. Nikio gitumaga wone umuthi ona mundu no atumwa gukirire agoka tu agakunuha agatiga mbeca hau agatiga thimu hau tondu atumitwo ari Mumedi oke akurage. Na ndore matumagwo uguo na aria matumanaga uguo kaingi na kaingi makorwo magitumwo kuri andu a Ngai thii unjuragire githire na makoragwo manyuite muma. Wakorwo ni warihwo 100,000 uke unjurage
kana nĩ watũmwo mamĩtaga job wako nĩ wona job ya gũkĩũraga gĩthiri wa Nding'ũri ũyũ gũikara mĩaka mĩingĩ makĩria ma ũrĩa mũreciria to maũndũ maya niĩ no ngũmona. Bwana asifiwe sana. Watho wao ũngĩkora mũndũ ũcio na mbeca na nĩ ũrĩhĩtwo thiĩ ũkoragane ũcikue nĩ mũgiro wa gũkũnina. Nĩkĩo wonaga to matiendaga gũkuao no nĩ mendaga kũragana matigaga indo ciothe ũkaigua aroragirwo na ndarĩ kĩndũ aratũnyirwo. Aroragirwo mbeca iria igĩrĩrwo hau gĩthũri-inĩ gĩake thimũ iria igĩrĩrwo hau gĩthũri-inĩ gĩake nĩ mandĩko. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ aratũnyirwo. Arakorirwo nyũmba yake aramahingũrĩra nginya safe aramera ici mbeca andũ aitũ mutio matirenda mbeca nĩ mũmendi makao marĩ andũ aya mendi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirenda mbeca tũrenda kĩongo gĩaku tũtũmĩtwo tũkũrage. Bwana asifiwe sana. Tũtũmĩtwo tũkũnine githĩ ndwanaigua kesi ta icio nĩ mumo koragwo nyuĩtwo nĩ ngurubu ĩyo ya amendi. Nĩ mwaingĩra ngurubu-inĩ ĩno ya kũragana twamũtũma mũkaiye mũgathiĩ mũkaiya no twamũtũma mũkoragana na mũtigakuwe na ciringi ya mũndũ mũtigakuwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana twanyitanĩra hau atĩ ũrarogeirwo gate-inĩ hake na matirarĩ na ihenya no gũtirĩ ona ciringi aratunyirwo marendaga ũkũmũraga. Arakorirwo gwake bedroom maroiraga tambura moimĩte na igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na maramũraga maramũtiga hau maramwĩra mũthee tũtirĩ na bata na mbeca ciaku tũtirĩ na bata na indo ciaku tũtirĩ na bata na certificate ciaku ona gold ciaku tũtirĩ na bata nacio dhahabu ciaku cia ciara cia mĩgathe tũtirĩ na bata nacio tũtũmĩtwo tũkũrage. Bwana asifiwe sana. Ili tũtianaigua ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 ona niĩ rĩu itananoga. Arathani ao arĩa matungaga mota nĩo makoraga anake ao. Bwana asifiwe sana. Na matigacaĩra maciaro manda kana maitho mao maiguĩre twanatha to nĩ ihinda rĩa kũninana. Itũũra rĩa Babuloni rĩrĩa rĩrĩ riri gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũgathamakagwo nĩ athamaki o rĩu rĩtũmaga Akalidei metĩye nĩ ũndũ wa ũthaka warĩo rĩ rĩgekwo maũndũ matariĩ o ta marĩa mekirwo Sodom na Gomora rĩrĩa Ngai amang'aũranirie. Ugai ameni. Ũthaka wa itũũra nĩ ũtũmaga andũ metĩye. Hallelujah. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 20. Itũũra rĩu rĩtigacoka gũtũũrwo ona rĩ kana rĩikarwo nĩ andũ nginya njiarwa na njiarwa ona kana arabu mambe hema ciao kuo kana arĩithi mararie ndũũru ciao cia ũhiũ kuo. Arabu nĩ aya akĩrĩa ta thoma ya gĩthũngũ nĩgetha understand ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 21 no rĩrĩ nyamũ cia werũ nĩcio ikararaga kuo na nyũmba ciao ciyũrwo nĩ nyamũ iria igambaga mũgambĩre mũũru na nyaga ĩtũũrage kuo na no kuo marimũ marĩa mahana thenge magatũhaga. Na nĩwamenya haha roho wa rũhuhu wĩho nyũmba-inĩ ici igatũũrwo itũũrwo nginya nĩ huhu na roho wa rũhuhu nĩ gũtũmwo tũmagwo. Ũngĩkorwo na rũhuhu gwaku akorwo gũtirĩ kũndũ ũgĩakĩtwo kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩka nĩ ahoi mĩhianano nĩ matũmaga rũhuhu no Ngai wĩiguĩte nĩ atũmaga ũrũigue na ũruone na ũngĩhota kũrũruta na ũrũnyite na ũrũte kana ũrũrage. To rĩngĩ kũraga rũhuhu nĩ mũndũ nĩ aiguaga thithi tondũ rũhuhu rũtimenyekaga nĩ mbĩa kana nĩ nyoni.
makoragwo marĩ maroho mamwe ma marĩa mathĩrĩirio mũndũ matange mũndũ meciria, no roho ũcio naguo ũmbũkaga ũguo woka, na wathiĩ nĩ wathiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twakinya kamũrĩni gake 22 atĩ njũĩ nĩcio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene, na mbwe igambagĩre nyũmba cia thamaki akuo iria ciakenagia maitho. Na rĩrĩ, ihinda rĩa ituĩro rĩu rĩarĩo rĩtigairie hanini rĩkinye, na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Nĩtwanyitanĩra. Nyũmba ici twĩteaga nacio cierekerio nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Cierekerio nyamũ. Na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkuoneka na maitho. Nĩ ũndũ ũraiguĩka na matũ ũkoneka tarĩ ng'ano. No kanitha ũkĩrũgamio na kanitha ũkĩhandwo, nyũmba cia andũ aya nĩ igũtũrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Gũtuĩka haiya kũrĩa nĩ kwa ng'ania ũgĩthiĩ kũhĩtũkĩra kuo kuona ũkona thia nĩcio ibuthũka. Ũguo nĩguo maandĩko marenda kuga. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ wanyita na nĩ kũrĩ ũndũ wataũkwo nĩguo, na ndũnoima ũguo, nĩ wathoma. Rĩu yuma reference ya kũgũrĩra nyanya nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye marakara maya Ngai witũ arakara nĩmo nĩkĩ. Nĩ tondũ wa mathĩna maya, nĩ tondũ wa maruo maya. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Thama, tugathoma ibuku rĩa Joeli, tugathoma ibuku rĩa Habakuku 2, tugathoma mabuku maingĩ na Thaburi no tuthomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndũrĩrĩ, mwarabu agerekanagio na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Hallelujah. Andũ a Ngai, kĩoei thimũ cianyu, ingĩra harĩa ha M-Pesa. Waingĩra ha M-Pesa wandĩke send money. Send money ya gwĩtia namba ũkwandĩka 0722 470 544 0720 44 34 64. Nĩ wandĩka, andĩka kĩrĩa wĩnakĩo, kana 0721 230. Tau haha andũ nĩ mambĩrĩria gũcũnga. 0721 237 982. Oya thimũ yaku ũingĩre harĩa ha M-Pesa, ũingĩre lipa na M-Pesa. Nĩ ũgũkora paybill number, wandĩka paybill number 41981, yakũria kĩrĩa ũrenda gũikia ũmĩre. Ndĩrenda gũtũma 10,000, 5,000, 6,000, 10,000, milioni. Bwana asifiwe sana. Ya gwĩtia account uge sacrifice. Iyo mũthi umĩte sacrifice. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Nĩ mwarĩkia gwĩka ũguo. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru,
ndakuhoya unjehererie waganu uyu wothe ugwetetwo ni Isaia 13. Ndatua matua mega na marumu ma gutigana na mehia na mawaganu nigetha ngaturania nawe miaka itari muthia. Honokia na ni ndurie kirigiriro. Ngai witu ni mwihokeku, arokuhonokia arokuiguirira tha na aroguthara gikuini. Ngai honokia thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na tondu ni matua magukumbura guku thi nawe ukamoimbura iguru. Ndamwathiririe Roho Mutheru wa Ngai amurute na amuthomithie maundu maria matari hindi mategukinya, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie. Githĩ to wakimenya waganu wa rũng'athio ti mwega? Githĩ to wakimenya mwĩkĩrĩro no mehia? Ũguo ndũgacoke kũng'athia, na ndũgacoke kũng'athĩria mũthuri, ndũgacoke kũng'athĩria mũtumia, ndũkang'athĩrie aciari. Bwana asifiwe sana, na Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Thayo wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na Ngai arotwarana na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ukiumagara no kĩhũndũka, riri wa Ngai ũrokuonekanĩra, ũgitĩri wa Ngai ũrokuonekanĩra. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ũtungata ũyũ, na tuthiĩ na mbere na kũũtirĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We waruta indo ciaku, Ngai akũrathime na acokie kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtanang'athia kũruta, we ũtanagĩa na rũng'athio rwa kũruta, tondũ ithuĩ tũtiĩrwo kũng'athia nĩ kũũru. Ũmenye ndũkae kũgũa wage kũruta, tondũ rũng'athio ti rwega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you.